Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Orere difeti hiyo ethiete ona mbere na kuhunja na gutambia ta mwaki wa kiriribe guku nende ni cokinyaniria na ni gatagati a atongoria a Gikuyu na aria angi aria ni a Kalenjin na Luhyas na tribes iria ingi ciothe magiukanirira gwa kahinda gaka magikiuga atiriu deputy president ari we rigathi wa Gachagua ni ahuthirirwo uru ni William Ruto na nigetha one vote cia kumutwa ari we president riri gwa kahinda gaka ni arakimwagira gitioro hamwe na gutuma ati akinyururio ni atongoria anini aria matakire a ruriri rwa Gikuyu ndeto icio ciothe iraumanire dira Sakaja arakorirwo gĩthomera deputy president na mĩario mĩritũ mũno agĩkĩmwĩra atĩ atige kũrĩra atĩ nĩ aragĩrwo gĩtĩo atĩ kana nĩ ararumwo atĩ kana nĩ aranyũrũrio kuona atĩ we akĩrĩburi gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ hĩndĩ ĩyo akĩmatanathurwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta agĩkĩra Gachagua atĩ we nĩ arumanaga mũno na akagĩra atongoria angĩ gĩtĩo ona amwe marĩ igũrũ rĩake ta Uhuru Kenyatta atĩ gwa kahinda gaka agĩrĩirwo aikare thĩ ahinyie wĩra wake arĩ ta deputy president na atige gũtinda akĩingĩrĩra atongoria angĩ akĩmathaga ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra. Wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndio huyo. Hii county ndio huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the most, maka unenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Na mĩario ĩyo ya Sakaja nĩ ĩratũmire andũ mambũrũrũke na njĩra nene mũno matongoretio nĩ atongoria aingĩ mũno gũkũ Mount Kenya makĩyumĩria na gũkũmithia na kũregana na mĩario ĩyo ya Sakaja magĩkĩmwĩra atĩ ona angĩkorwo agĩire deputy president rĩgathĩ gĩtĩo atĩa atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩmũthomera ta mwana mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe mĩcemanio-inĩ makĩria ya mũingĩ na tũrakĩona aingĩ mũno meyumĩria ta ũrĩa ndagĩkorwo ngĩkuonia ta mũthenya kĩngĩ wa ta ũrĩa Reverend Ben agĩthomera Sakaja na ndũmĩrĩri nditũ mũno oro hamwe nake ũtanagĩtigwo thutha nĩ ũrĩa werũgamagia gĩtura kĩa Women Rep wa Kiambu County mũini wa nyĩmbo cia kũgacangai mũtumia twendete Royce Kĩma oro nake nĩ aronekire ararakwo nĩ ndeto ici cia Sakaja gũkorwo agĩthomera Gachagua mbere ya andũ oro nake arakiumĩra na kũruta woni wake arandĩkire ndũmĩrĩri na kuga we cannot watch you disrespect our deputy president Mr. Dimpo if you don't have respect for him we do heshima sio utumwa abusing your senior won't make you a leader arakora kĩra Sakaja atĩ matigũikara thĩ mamwĩrorere ake disrespect our deputy president agĩkĩmũribata Mr. Dimpo agĩkĩmwĩra atĩ heshima ti utumwa na akorwo akĩmũhe gĩtĩo tu atĩ gũkorwo akĩrumana na senior ake atituwa gũgĩtũma agĩtuĩke mũtongoria na gũtuĩka thĩinĩ wa comment section tũronire andũ aingĩ meyumĩria na kũruta mũndũ mawoni matiganĩte amwe magĩtĩkanĩria na Sakaja magĩkiuga atĩ Gachagua ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩigua ũru nĩ kũrumwo atĩ ta andũ onake no akĩrumanaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta na amwe onao arĩa marakiuga ũguo mararĩ wa Gikuyu na gũtuĩka amwe nĩ marakorirwo magĩtĩkanĩria na Royce Kĩma na gũkiuga atĩ gĩtĩo nĩ gĩa bata na atĩ hĩndĩ ciothe mũtongoria agũkĩrumana agĩkoragwo agĩkĩona nania bisha njũru makĩria kũrĩ arĩa makĩmũthurire ta umore to mũcero Johnson nĩ ũrambĩrĩire na kuga yes we won't allow and what he is doing to our traders in Nairobi we will read to his downfall we aragĩkorwo akiuga atĩ nĩ ma matigũgĩtĩkĩria Sakaja akorwo akĩruma Gachagua na aragĩkorwo akiuga atĩ ũndũ ũrĩa aragĩkĩra traders makĩria agĩkomba na andũ angĩ aingĩ gũkorwo makĩharacwo nĩ thirikari yake atĩ kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ downfall kana gĩtũmi gĩake gũgĩkorwo akĩaga gũthurwo arĩ gavana wa Nairobi kwa ihinda rĩngĩ Kerry Jones na akĩrauga he disrespected our own Uhuru now it is his time to ũyũ nake agĩkĩregana na Royce Kĩma agĩkiuga atĩ ona Gachagua nĩ agĩire gĩtĩo Uhuru Kenyatta na atĩ rĩu nĩ ihinda rĩake akorwo akĩagĩrwo gĩtĩo marigi gathũka arakorwo akiuga I wish this gospel started when the former president was disrespected Gachagua should bear the brunt of all manner of insults and disrespect aragĩkorwo akiuga atĩ
atĩ nĩ kaba gospel ĩno ya gũkĩra atongoria matige kũruma atongoria arĩa angĩ ĩngĩambĩria hĩndĩ ĩrĩa Gacagua arumaga Uhuru tũkirĩte atĩ gwa kahinda gaka Gacagua agereirwo ahorere na akorwo akĩamũkĩra morũrũ na insults arĩcio irumi na kwagĩra ũgĩtĩo ciothe nĩ amu atĩ onake noguo agĩkaga kũrĩ Uhuru na Uhuru akoragwo akĩamũkĩra ciothe nake Ruth Ndegwa arakorwo akiuga whatever DP Gacagua did God is always there to forgive him. May God bless our DP and protect him. Oya gĩgĩtetera Gacagua na gũkiuga atĩ ona gũtuĩka marĩa mothe agĩkire hĩndĩ ĩyo makũrumana na kwagĩra Uhuru gĩtĩho atĩ Ngai nĩ akũmwohera na atĩ arakĩmũhoera Ngai amũrathime na amũgitagĩre hĩndĩ ciothe. John Kahiro arauga respect to the president, deputy president and the former bear president is paramount. Oya gĩkiuga atĩ kũgĩra gĩtĩo kũrĩ president wa kahinda gaka deputy wake oro hamwe na president ũrĩa waritaire atĩ kũu nĩkuo gwa bata. John Bigwood nake ndanatigwo na thutha arakomenti na kuga it is sad but sometimes let karma do her work after elections. This guy intimidated former president Uhuru Kenyatta a lot so it is a payback time though I don't support it. Oya gĩkiuga atĩ karma nĩ ĩraruta wĩra kũrĩ Gacagua atĩ kuona hĩndĩ kana thutha wa ithurano cia gĩkorera magĩkorera magĩtangathwo marĩ arĩa athure marĩ na William Samoei Ruto atĩ Gacagua nĩ akorirwo akĩingĩrĩra Uhuru na njĩra nene mũno ta ũrĩa twakĩonire mĩgũnda yake ĩgĩthũkangio na mahiũ make kũiywo agĩkiuga atĩ nĩ payback time na Gacagua akorwo akĩamũkĩra maũru marĩa mothe agĩkorirwo agĩka ona gũtuĩka arakorirwo akĩrĩkia na kuga I don't support it. Nake ũngĩ nĩ Joe Mburu akorwo akiuga sure he is currently the my Kenya boss whether they like it or not. Oya gĩkiuga atĩ gwa kahinda gaka Gacagua nĩwe deputy na magĩkorwo makĩmũhe gĩtĩo makĩendaga na matekwenda. Miriam Kaigara kuga respect is two way remember agĩkiuga atĩ respect ĩheanagwo nawe ũkaheo. Samuel Higa arauga the DP deserves to be respected at all times. Agĩkiuga atĩ deputy president agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo hĩndĩ ciothe. Mwendwa wa Unity Macharia ararĩkia na kuga what goes around comes around. He was disrespectful to former president, it is now his turn to be disrespected. Oya gĩkiuga atĩ marĩa mothe mathiaga nĩ macokagĩrĩra mũndũ nĩ amu atĩ we akĩagagĩra gĩtĩo Uhuru nake rĩu gwa kahinda gaka nĩ ihinda rĩake akorwo nake akĩagĩrwo gĩtĩo. Na debate ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ thengio mũno angĩkorwo nĩ werorera video ĩno nginyagia hau. Unabuli kila mtu hii kaunti ndio huyo. Hii kaunti ndio huyo. Unatajwa wiki moja unazama, unalia. You know, bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the most... Maka unenda suju kwa msitu, suju wapi. Let me tell you. If you want respect, respect other leaders.